Akiarĩria cukuru-inĩ wa Eselengei kaunti-inĩ ya Narok, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩrĩa ĩhũranaga na ciĩko cia kũgimaria ciana cia airĩtu Agnes Pareiyo nĩaugĩte kũrĩ na bata mũnene wa gwĩka ũthuthuria kũrora kana ciĩko icio nĩ icokete thĩ. We have a few girls here, and what they want to perform is a 1 billion rising, and a 1 billion rising is a youth strategy, a way of dealing of all forms of violence, where they feel they can exercise their energy or their power to say they are against female genital mutilation in another way, or to say they are against all forms of violence. Pareiyo nĩathiĩte na mbere na kuuga atĩ harĩ bata a Kenya gũkorwo magĩthomithio makĩria ciĩgiĩ mogwati ma kũgimarithia ciana cia airĩtu. To have more of these seminars, more of the workshops, to educate the community on the effects and the dangers of female genital mutilation. Julius Seneji, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ciana mwena ũyũ, nĩoririe aikari gũkorwo makĩhũra riboti hĩndĩ ĩrĩa mamenya aciari arĩa maragimarithia ciana ciao. We are receiving a lot of cases pertaining FGM, and we know very well that in Narok we are leading in child pregnancies, about 40%, and this is very alarming. Hamwe na ũguo nĩ maroririe aikari kũhũrana na ngahĩha cia kĩmũciĩ. Ngĩribotera Kameme TV Geto wa Maitha wa Mwaura.